Aikari a Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos no mathiĩte na mbere na gũkaya magĩtetia gũtukana kwa maĩ ma gĩko hamwe na cioro iria ikoretwo ikionererio ndemu-inĩ ya Kicheko mwena wa Syokimau, marĩa mangĩ magĩtherera barabara-inĩ. Kũringana na aikari, ndemu ĩno nĩyo ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi hamwe na ategi a thamaki, makiuga ũrĩmi nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene, kuona nĩ maretigĩra kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ategi a thamaki nao makiuga nĩ marekũĩra thamaki ciaya kũrwara. Maji ambayo iko na chemical inaletwe kwa maji, kwa mto, mahali ambapo sisi tunategemea ile mto kwa ukulima. Kũringana na David Mutua na ũrĩa nĩ mũrĩmi, makoretwo magĩtwara mateta mao kũrĩ honge itiganĩte mwena ũyũ, amu arĩa maronereria gĩko gĩkĩ nĩ moĩkaine, no gũtirĩ makinya makoretwo magĩkinyũkio. Zina pump sewage line yao kwa maji. So water has what we call contamination, na tunapata hata ukitoka kwa maji unasikia mwili na inch na inawasha. Gũkĩrĩ ũguo, mwĩhoko wa aikari nĩ korwo thirikari ya kaunti no ĩmateithĩrĩrie harĩ gũtheria ndemu ĩno na kuoera iganda iria ikoretwo igĩthũkia marĩa marigicĩirie, no mahote gwĩthema kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Na wale watu wakikula chakula ambacho kimechafuliwa ama kimekuzwa na maji machafu, tunahatarisha maisha yao. Chukuliwa hatua ni wapi itapelekwa, because ikiendelea hivyo itadhuru wananchi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.